Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ aramomoreirwo indo cia mamirioni matangĩtarĩka harĩa hakuhĩ na kĩwanja kĩa Nyayo barabara-inĩ ya Douglas wa Kĩihũri. Akoragwo na kambuni ĩmwe ĩkoragwo ĩgĩthambia ngari hau na nĩ akĩte nyũmba na agakomborithia andũ na akandĩka andũ mĩrongo mĩingĩ wĩra, no nĩ mararokeirwo nĩ imemendi iraharagania indo ciothe na nginyagia ngari cia riri onacio nĩ irakorirwo ikĩmomorwo. Wamatangi athiĩ hau arĩ na kĩeha na maithori kana arĩ na kĩeha na kĩgirĩko kĩingĩ nĩ aroigire nĩ akoretwo agĩkombora kĩwanja gĩkĩ kuma mwaka wa 1994 na ndarĩ aga kũrĩha o mweri o mweri kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi kana kanjũ, no aramomoreirwo gũtarĩ na notithi. Aroigĩte ahetwo lease ya mĩaka 65 na aroigire ngari na indo ingĩ haha ambĩrĩirie wĩra wa kũruta gũthambia ngari, agĩthiĩ akĩambia kwendia ngari, agĩcoka agĩaka biacara. Arutĩte wĩra ũcio kwa ihinda inene mũno na aramomoreirwo gũtarĩ notithi. Ona to kwa Wamatangi kũramomorirwo tondũ harĩa hetagwo Marigũ-inĩ na kuo aikari makĩria ma 5,000 itũra-inĩ rĩa South B nĩ mareheririo nĩ thirikari, maraingatithirio nginyagia na ikundi cia nyanake iratũmĩtwo kũmaguoyohia nĩguo thirikari yake nyũmba cia ngarama ya thĩ. Marerwo kũrĩ amwe maraheo ciringi 30,000 mathame na kũrĩ angĩ matanaheo ona ndururu. Karatathi ga 15 katuni ka ũmũthĩ nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda gũkirĩte nduma na president ũrĩ haha mũndũ ũrĩ na kĩhara kĩnene mũno ũyũ nĩ Museveni, president wa Uganda, na tondũ kwĩ nduma nĩ aigĩrĩrwo kamũcumaa ruototia-inĩ na gacoka gakio rĩu karathiĩ gakĩmũtatagĩra gagĩakanaga. Ahũrĩra thimũ president mũrunawe Samia Suluhu Hassan wa Tanzania amũria rĩu twauma haha rĩ tũgwĩka atĩa, internet na maũndũ mangĩ mothe nĩ mahinge kĩrĩa kĩhingũrĩtwo Uganda no mathandũkũ ma gũikia kura ciĩ hau karatathi-inĩ kau ga page 15 ngathĩti ya Nation ĩrĩa ndaiga thĩ. Mwarimũ, tũthiĩ rĩu kũrĩa mũgambo-inĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.